rea ndora tu na maitho ma toro we arutwo Jesu Kristo mari na mugo ikaraga guo mukome mwiki undu uri utafatie kanitha-ini kanitha ni Ngai ni guguconora ngwira andu marugame ucoke nayo tiguo urugamite mwathani arotuteithia arafu ringi shaitani agere thiini waku wahota kwaria kanitha ithe tiguo huti ucio ngimwira ndugakome uke gututhukiria riera guku ni andu makoma niguo mekaga ukona mundu ambirie guikara u na uri ungi u nduka gututhu wona akoma mwira ndugathukirie riera na ni ngumuroro na inyu mwi haha no igwa kafes uri ugukoma twi nake umurute nja ihenya Pastor Sivu kanjoera uri urakoma hau uguo nja ntondu mugututhukiria riera twage kuigua kiugo mwathani arogocwo koguo arutwo cia Jesu Kristo mari na ng'aragu koguo mari na ng'aragu ya guthi kuhoya matiathia na Jesu Kristo tondu matiendete kuhoya ni uria turumagirira Jesu Kristo to tuina bata nake no mohuthu ma mwiri magaturema mathi na Jesu akimatiga agithi keheri-ini noguo kumatiga njira ya kumatiga uguo niguo twikaga rimwe tuthia tugatigwo hau Jesu agaikara haha twiroreire ndari kuraya athirio matena manini ametire maita maigana ria mbere ria keri ria gatatu na nginyo muthi uyu no turerwo arahukai ti kwega ukiro thaithane ukiro hoe nawe no gukoma nawe no koguo rucio ukiro thiaga kanitha tene gagithie rucio mwathani arotuteithia Ngai aturirikane na tuteithie nigetha ng'aragu ya kiroho nikionaga andu aingi maki backslide manyitagwo ni physical hunger na even spiritual hunger mundu ndangihota kumira agatigania kihonoko tondu nduri na gia kuria nduri na gia kunywa na thiini wa muthithu mundu ni abati gukorwo eigeire muthithu mwathani arotuteithia koguo tukeruta tugie na ki angikoni ugutwarwo weru-ini wa ng'aragu ati ni ukuhota gwitiria ati ona gwaku gutari na irio kiu ti gitumi kiiganu gia gutuma ume wega-ini wa Ngai ati kana gia gutuma unegenie Ngai asha ati ona gutari kiria turathikaga na mamira ngimuririkania ni kaundu ndiraririkanire uria twathia kurimia mafuti kwa mutumia ni Pastor Ibrahim ni nyina Rishadi ule twenyitagira twakoragwo family igiri mutumia murata wa mami witu etagwo nyina Ithira wa Gacuma okaga na ciana ciake igiri na mami witu nake agoka na ciana ciake igiri nie na my brother uria ufuatite koguo twanyitaga mugunda kurima ni ndari muguta muno wa kuruta mawira ma muci koguo nikio giatumaga thio nani koguo twanyitaga tukaremia na riria twakoragwo tukiremia ri tiete tutiekoragwo na ng'aragu ni kwari ng'aragu no ndu mudiraga mami etiriri ndiiguaga agitetia Ngai tulimu ni twathia tugathaithana tukauga twikirire mbembe ni tukuremia mavuti twikirire kina ni tukuremia tugeka undu mna ndiiguaga agiteta no twathi twakoraga Ngai athamakite koguo ngwenda kuga atiri ona kana ni mafuti macio uraremia wikio weru-ini wa kuhura nguo uhurire mundu nguo ndukai kurumana koguo no tuikio weru-ini wa kwaga irio mici Ngai atume kwage irio no menye hange no ni akorire ciana cia Isiraeli tiga uguo Ibrahimu nari murata wa Ngai netagwo ithe wa witikio kana ngukigia ng'aragu ohire mirigo yake agithie Misiri mena mutumia wake nigetha muthamaki eriririe mutumia wa Abraham koguo Isaac no yo tathire Misiri kuinamirira nigetha heo gia kuria no mundu gwitwo Jacob ni athire kuo koguo ti ng'aragu tiki koguo wiyurie riri ugukinya gwaku muci ndigithu yage mutu ni ugutiga Ngai
riria nyumba ugukora ni hinge ni ukumwira no ndoi ta mundu uria wataranda no ndoi we wi mundu mwiyei muno we wi mundu moru muno ni ukamwira uguo Ngai arotuteithia ni tondu ni mwega. Kwa hivyo tutie mwendo, tutie kazi, tujitie nguvu ni tondu tutiui haria ukuigwo. Hindi wengi ndari guku Pasadan ahe hakuhunjia ni ndari na ihinda riritu muno. Ono mothe ici nguikarite haha ndeuria Ngai nguhoete uhe undu uria nguthii kuga na ikuru. Ona ni nguthaithite muno Bishop tuke nake eginyera Pastor Monica uyu ni athie niwe uria aririo na arerwo athie gatungate ni umie athie tuma ku kindu thaa 11 na kindu o tumwetereirio ate oke ajirasa ni utungata wako gakorwo ndi ku Sunday rucini to niguo Ngai anjirite. Koguo ria nguikarite ani nguragia Ngai urenda njugie atia ndageria kurora Biblia ndikumionaga kageria guthoma ndiramiona. Ria ndari haha ndokite hindi wengi na ninjikarite gucia ninyu kanitha wa Naikuru mutanjikagiria kindu Margaret ninjikarite Pastor Ibrahim itiguo njiriga guku ri inyu mutanduraga wega Pastor Margaret the ordination ninjikari before ordination niri ndokite haha yari graduation ni kuri hindi njukite o mwari mahoya ndaririkana ndoka ndaikara haha thi Pastor Dan ni ajitire maita maiki muno ngimwira nie ndihithaga ni ona Bishop ni ajira gukira waririe kanitha ngamura ndiri na utungata no mwehetwo ndiri ndumiriri hetwo koguo thia na mbere guikara thi to ndahota guka ndimwire uria gutari nyinuke tumenanite na Ngai. Koguo rimwe na mandiri president mwiraga ni no gwika nduguo uhoro thire to ndire na ndumiriri ndoka ndaikara Pastor Dan ajitire akagamura Pastor Dan ndire na ndumiriri shoko thio uhoe na ria ndarugamire haha ri ndari na ihinda riritu atungati ni megutikania nani mundu ni akoragwo na thina muingi tondu urugamaga witiriria andu uria megukwira na thaa ici noguo mugwikite na nie ndikweto uhoro ucio ndaherwo ndi haha merio. Koguo ri ndarugama haha ni ndeyuririe riu nguga atia Ngai ndeithia tugitonya thiini wa ihoya na ndacokire ni guquote ndakwenditire Zakaria 2 mwari wa 5 ni mwaririkana na ndiarekirwo na thome no kuhoya twahoire ihoya riari ihoya throughout ndamwitirio ruirigo rwa mwaki wa roho mutheru na wiki yo ndiathirire mugikorwo ni agent ya Daimon aikarite haria ni to ni kunjira wanjiraga. Koguo ri na mutigakitigire ati murore ati acio me hau uguo muge na ni uyu no inyo mwe maundu no mauge ni uyu wa Steve Mwathani agocwo amen. Koguo ri ria Pastor Dan anjirire ni gudugire ati koguo nikio Ngai anjirire itiria andu aya tondu thauti yakwa ya thauti ria anjirire protection and security ngirigwo ni atia. Koguo ona ndumiriri ino haria Ngai amierekeirie ni tondu ni mwihokeku. Koguo riri ugukorwo ng'aragu-ini ndukae kurutwo wega-ini wa Ngai tondu nuona mundu rume mutungu ndukarutwo wega-ini wa Ngai tondu nuona mutumia ena gikari kinene ni tondu wa ng'aragu tu ng'aragu chips waru na no chips iciigana ikoragwo ciri waru ithatu tu na nguku nyumu na ndikoragwo i fresh na ikoragwo yumiire hau uguo deep freezer-ini kaguku kiria kero tu gakakuruta wega-ini wa Ngai. Andu ingi mari magu ng'aragu ya hota ni itumite andu ingi maume wega-ini wa Ngai kuria tu mutungatiri tondu ni etu ni MC wa guku ni etana Pastor Dan agakua tungatiria kiathi akamahurira thimu magathi kuma rucini thinashara cia rucini mairugamite kwa MCA tondu ni metirwe irio ng'aragu ndigatume ume wega-ini wa Ngai tondu ona kaba ni njiriga kwira Bishop atiri ni ndikora ona thina ni tondu ona ndakua no itene mundu ni anetigagira gukua
riu ndiramwiri ona ndakua ngana ndiragikua ngathie tucemanie na Ngai. Koguo ti ati ni thina ati gutuma kana njegi kindu gitume nyume wega-ini wa Ngai ati nigetha kindu kiu ngie nakio. Aca, ndikitie kumenya ona ndakua nguthie uthamaki-ini wa Ngai mutura muoyo. Koguo kanitha wa Ngai ng'aragu herani witu ndikanatume ati uthi wirwo wi muthaka na hindi tudulirwo wi muthaka ri thia wi nacio ni tukurire tiria turari tuiri tutwa miaka 18 14 riu ni tukurire. Koguo na tiria murari na kiani ni tukurire turi athuri na atumia. Koguo Ngai ni atuteithie ng'aragu ndigatume taria maringire njui makiringa njui thutha wa Jesu kumahe thamaki na migate. Arume acio 5,000 na atumia matiatarirwo maria macokire kuga makiuririria eko makigwa ni araringire ruwi nena kuria magituikania njui. Imagine tukiringa Indian Ocean tuthi tugethe Jesu. Makinya Jesu tondu ndahithaga mehia kimera inyue hinga ici no toi muringire ni tondu wa nda cianyu tukuria. Koguo na nikionaga Ngai akacire irio akira Adam nigithu nigia kuria na gia kunywa ni through sweat. Kaici mutu ndungi wona ro ugu ni guthithina ugathithina ugietha mutu ucio na cio irio icio itigaturute wega-ini wa Ngai. Mwathani arogocio. Koguo thutha wa igerio thutha wa kuma kirima nginya aria mari live thutha wa kuma kirima tutikarutwo wega-ini wa Ngai ni toindo na indo kana kitaru ngari nigana makurumanite wiki ino varavara magakwira kuo. Ucoke ati wirwo ati Pastor Mary ati utwarwo thi ugatuike muhoi wa shaitani ugurirwo gakari ifati. Riria Ngai ararirekia vara rikaharagania miri ukona mitwe maguru andu magathira. Koguo kindu giothe nikirio hetwo ni Ngai ona kiri gatambaya gaka kiria giothe hetwo ni Ngai nikio igwa ati kirathimo giake gitire kiakana kana maithori. Mwathani arotuteithia. Rugama-ine iguru tondu muroneka ta mugukoma meriru bikarite hau nigetha ucunge nikio inyitaniirie. Rugama-ine iguru tondu muroneka ta mugucunga ni kunoga munogire kana ni kuhuta ni umagurire mbigate mundu wa Ngai. Tokoro matire igwa thufuria cikika kiria irungu ni kuhuta Junior we sawa. Ndukigeithio cio ngi muriganitie nake no muri uraga gukenga githithi niki geithio cio ngi wi thutha riu kiamba nyitai Bible cianyu ni tondu wa gucunga mukuruga moguo tanie na mwandiki oro uguo oya itura muri nduhingurie Bible Pastor Karu wanoga ati winyitanirie uguo nyitai Bible na notebook wo ukiandikaga kahora ungiona mombie gwikira fura na kesha-ini andu ni gukorwo makorwo manogete. Koguo twi thiini wa verses 3 tuthomere Pastor Dan. Muru wa Ngai ira ihiga riri tuike ki miario yo niyo yaragio ni andu ugoko kauga Ngai no gutungatire o angikorwo ni we Ngai ndukanaigire Ngai conditions tondu ekwaga gwikana nduri kundu ngimutwara umwire taru ni kwihindire ndarikirie mahoya thekagie Pastor Dan ngiumagara na barabara ugu atiru Ngai aningire kiama mundu arunde mbeca tondu uria ndimuhunjitie no atiru mundu agwithie mbeca ndicione tondu ndiracienda na nginyo no muthi ndire ndacemania na mbeca thi. Koguo no wigire Ngai kindu gitagwo conditions umwire njikiro na ni ngugwikira gutiri Ngai aroiga ndukaheneke mundu arigethaga kiria handite. Koguo nikio rigwa ati mucukani akimwira atiri ongorwo niwe muru wa Ngai
yes atire ihiga riri rituike mugate na ithuĩ mũthĩ twaragie ndũkanetikire kugia na rurimi rwa shaitani ati Ngai ukorwo niwe ndirenda wike ona nona aca nikio uiguaga Jesu erirwo tuonie kuhoya Jesu akimeraugaga ithe witũ ũrĩ igũrũ ritwa rĩaku rikitu nĩ rĩamũrwo uthamaki waku nĩ ũke kuguthamaki wake no ũke uge no uthamaki wake no ũke uge yes tumamwĩra hau ukisema ndio kuna unafanya yaliyo juu ya zetu. Mwambie ukisema ndio, ukisema ndio, ani yawezaye kupinga? Hakuna. Unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu. Mwambie ukisema ndio, ukisema ndio, nani yawezaye kupinga? Hakuna. Ukisema ndio, nani yawezaye kupinga? Hakuna. Unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu. Mwambie wakuabudiwa, wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe wakupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Ukisema ndio, nani yawezaye kupinga? Hakuna. Unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu. Wakuabudiwa, wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe. Amen. Wow, kaitwa ikaredhi. Kwa hivyo wakuabudiwa ni nani? Akisema ndio, hakuna pole. Hakuna wezae? Yes, ni kwa sababu ni Mungu. Thĩinĩ wa verses 4 niho tũrĩ. Thĩinĩ wa verse 4. Nake Jesu akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro nĩ wandĩkĩtwo atĩrĩ, ti mũgate wiki ũtũũragia mũndũ muoyo. Mweri wa gatano, ningĩ agĩcoka akĩmũtwara kĩrĩma igũrũ, akĩmuonia mothamaki mothe ma thĩ, o kahinda kanini ma ithathatũ. Tukitobe turore 4 and 5 tachokera 4.
nake Jesu akimucokeria akimwira atiriri uhoro ni wandikitwo atiri ti mugate wiki uturagia mundu muoyo. Ti mugate wiki uturagia mundu muoyo. Ti mugate tu wiki ungituria mundu muoyo. Koguo tutiahonokire, ni muraigua, tutiahonokire ni tondu wa mugate. Ona matu-ini gutiri handu twiriirwo mugate, tondu tuithui mugate uria turiaga ni Jesu Kristo. Koguo kuri utonga na gutari utonga, Jesu ni mwathani. Hindi ya thina, hindi ya maithori, Jesu ni mwathani. Hingo ciothe akoragwo ari mwathani. Koguo ri ti mugate twitiirwo. Koguo tutikae gwiciria tutungatagira Ngai ni ta wira uria turutaga ati uratungata mwisho wa mweri ugikinya tariki 2 gikinyo utarihitwo karehe thina. Koguo amwirie ti mugate wiki. Na ithui mwaka wa 2023 kejeterere nigetha maikare thi amonika ndukamake we mwega riu mwathani arogocwo. In 2023 tukorwo turia kure mukoroko-ini, na nikiorona Jesu uhoro wa andu aria koroku matindungitungatira Ngai no koroku. Mundu mukoroku madange. Na nikiorona kanitha wa Korintho wakinyire handu ukirwo ni Paulo, na inyui mutanoima kwanyu micii muriage nigetha mwakinya maruga-ini mugatiga gukoro kuriaga na mukoroko. Oguo niguo merire. Koguo na ithui twirute tutikae kwihagiria Ngai witu ni tondu wa irio to mugate wiki ungituria mundu muoyo. Musa ikarire thiku 40 na agikuruka ndahinyiririkite, na guku kiende kuria tigire Israelites mahuraga maraya makaga na mageka kila kindu, akoririe andu a mucu nowe okire na riri. Koguo ni kaba kuikara utekuria irio cia waganu nigetha mwiri ugie na hinya. Kaba uhute uhumbwo riri kuma giti-ini kia uthamaki. Mwathani arogocwo. 5 ya twira ate Pastor Dan ninge gicoka kimutwara kirima iguru akimuonia muthamaki mothe mathe o kahinda kanini ate o kahinda kanini akimutwara ku oima irio-ini. Niki gitumaga mukristiano igerio ria mbere rikoragwo riri irio, na nikionaga nginya ria matonyagio uhoi-ini wa shaitani. Mundu eragwo gutwara gikari kinene, nguhe mugunda, nguhe ona matiragirwo muno nyumba na migunda matiragirwo, meragwo gikari na wikare maisha mega no kombore kinyumba kiega. Uguo ni ngara irio cianda. Nikiona Jesu arikia Biblia kaiga mwiri ni wahutire, no nake kindu kiriekire agicoka akirwo ni mucukani. Maandiko matura verse 4 Ngai ateithie maitho maya. Nake Jesu akimucokeria akimwira atiri uhoro ni wandikitwo atiri, ni verse 4, ti mugate wiki uturagia mundu muoyo. Koguo ti mugate, koguo irio nicio ciari mbere. Na ithui tuimenyerere tutigathi maruga-ini maria matagirire, na tutikagerio na igerio ria irio ritume turiganirwo ni Ngai. Ni twarikia thiku 21 ni ti ithui ni hinya wa Ngai. Ndurari undu muhuthu, but ni tondu wa hinya wa Ngai ni twarikia. Koguo nayo ng'aragu irio itikareke ndukaiye, tondu mundu nikio igwa Mugikuyu oyi atwirire ati ihagwo ikiumo. Riria wi hakuhi kumira ugeragio hanini tu, na kwa Ngai gutiri ati ni ara slide hanini tu. Koguo ni tumutirire ugucoka ku taru aria ma backsliding nikio onaga Biblia nginya kauga ni hinya muno thiini wa ni Hibrania 6 ni hinya muno mundu wanahonoka ati nagatonya ngwataniro-ini ya Roho Mutheru ugacoka gucoka.
ni hinya mutungatiri wananyita microphone ahunjagia ki backslide ukana shoka tondu ndira imagine agiuka ambiririo kuu kuri ambiririe ndieraga ndi kana ni ya Pastor Monica ndia maheaga uhoro kana ni angagucia ni TV ni uria mutungatiri ungi ndironagio kanitha hau ari na kanitha wari mwega muno agiuka kigurukio ni mundu ni ndimenyaga uri andu meciragia na makari manene na matiga eterera ugutwarwo ikinya na utafika ni uri twarithia ina presence ya Ngai na nikio ndirahoire the mundu wothe wa Theophilus 2023 ni ndiretia financial breakthrough ni tondu Ngai witu ni wacieko ni ndiri kindu kingi ndira ona 44 tukiagarara mwaka yakorire tugitia financial breakthrough na ngimarathimira muno na ngahoya nigitha andu aya mahinagiriria andu a Ngai. Pastor Shokiria kirwo ni urenda gikari kinene tagiki giakwa ruweragwo ni ucio wa mwiraga mundu wa kigongona kanitha uyu wa tikanitha kaltino ya ugikuyu ni omura ni urenda gikari tagiki giakwa nuna kimushiki ndira ikara nuna ki Pastor ucio muthinyu ucio mena mutu ati maturite kanitha-ini na ndirakuhezia kuraihu ndiakuhezia Kiambu maturite kanitha-ini muthinyu uri ati mahoyaga roho mutheru thutha wa miaka mingi Sunday yo maihuririo roho mutheru magithio magiari Sunday ya magegania ma backslide hindi yo ati hoini ucio niguo kiria kiguithio Monday agithi akirwo ni ukwamba gutwarwo ngako coke utwarwo ku atigire kanitha no Bible yake akuire agithi ni toria Pastor Dan magikorwo guku Pastor Dan na Pastor Steve Pastor Dan umia thina ndukathie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kuguo tungikugira na iboko hetu tingitira ati tukiuga ati ni guguthaitha agithi na ndacokire kuguo kamwana kau gatigirwo kanitha agiikara nginya umuthi niwe mutungatiriku agithie gitahikithio Jesu mutumia wake gitahikithio Jesu riu mutumia yake no leraga mutungatiri ucio ndeithia ni ndirenda gucoka wega hindi ni atori mugongoni ma ugikuyu mutumia ni agimarithirio na miaka 50 ni kire giko giothe nginya igongona gitahika ati Jesu riu aramuragia atiri riu ahonokeire TV ni muragia atiri riu ni ni njokete wega-ini wa Ngai ni akanjitikira ni magongona maria ndutiirwo ni tondu waki ngari ni aneirwo Ngai ni atigiria neo nona kethayo ndauri riri wa Ngai ndauri presence ya Ngai ndikoragwo iku gutire kindu matari mutugatu cianjirie tondu ndathire ku guothe gutire kindu matari no mokiraga magaikara ona mwari ni arahikithirio na arutithirwo magongona macio mutumia ucio atindagwo aikarite ugu ena andu a wira arierirwo ni akandika no Ngai akimweherera koguo ni ndiraiguaga ruo muno mutumia ucio agicokera kwanza tiekarira kauga muthenya ucio twaihurirwo ni roho mutheru muthenya ucio niguo twa backslide koguo ri kanitha ni tondu wake wa irio kwirirwo irio tu muririaga wega murinyuaga wega no uri waria rucini wega akaga kuria thainya no gutiririo njega nikio raigwo ni kuri huni tukamukira matu-ini tukamukira huni tuhunio gutiri ukaria na gutiri ukahuta koguo ngikoro ni huni te ungacemanie na njui-ini ya Mwathani no ti ya guku thi uria thutha wa ndagika 2 wi muhutu koguo Ngai ni atuteithie koguo ni wakeigua Mariko makimwate to mugate nake akimwira atia ti mugate wiki uturagia mundu muoyo verses 5 yatwira ate Pastor Dan ningi agicoka akimutwara kirima iguru akimuonia mothamaki mothe mathi o kahinda kanini ma ati akionio ki mothamaki marugamagirira ki power mundu iragwo gukorwo na power nene muno ni uri athanaga kwanyu ni uri athaga nginya baba wanyu nigetha mutumia thiurogini akora okirwo atia nyina Njeri niwe uri athaga muthuri waku uri kororaga Kimani agetika Ruth Kimani
ithe tigo twiragwo twiroragĩra through movie kana mutionaga movie icio tene ni turacionagĩra riu tutionaga ye twagimarie tukimenya atiriri maturutaga wega-ini wa Ngai gutuihuria maundu mao ndaimono ati na gwaku wathi umuigire na ringi ni gatambata gaka kwanza agikuo moi gwetha mbeca na njira ciothe gatambata gaka na kahua gakohania mahua taruta maya akamohania akamurathio umuigire uguo uritiga agetana nawe ugathie Ruth Kimani ukauga Kimani ni gwita ndiragwitokirite ringi kwi gukorwo na ndaragwitika tondu wa mahinya macio ndaragukirira tondu wa mahinya macio tondu ni mucie na bata naguo ni ciene na bata nacio nawe tondu ni uronirio kerwa atiriri ati ndakwirire turai nake supermarket tureka shopping turathiururuka ndona ndawa icio ni irutite wira na ringi kwi gukorwo ni mahoya wana hoya makagarura muthuri ucio riu Ngai agathie kamugarura kumbia gucoka family-ini yake nawe ukerwo ni kamuti karia turakwiririe uhande na wona ingira hingicithania maguru na hatiri undu koguo ni powers itumaga andu muime wega-ini wa Ngai hinya niguo tumaga even our leaders thini wa bururi wa Kenya mathi makathirogorie ngai cia mihianano magacirehe nacio ni macirehaga mundu akaneo nene ukaga thayo utongorio kaga riri ukaga Ngai na ndurigagwo governor wina Ngai senator wina Ngai MP wina Ngai women rep wina Ngai ndurigagwo ni uthamaki wina Ngai ni ukumenya Nakuru county ni uthamaki wa muthemba uriku rathamaka Nairobi county ukamenya ni uthamaki uriku rathamaka ukambiriria gwitigithukania naku koguo powers tiga uthamaki wa Ngai the kingdom of the living God no ikoragwo ina power super power ici ingĩ ciothe ni powerless power itire hinya koguo tikamage